Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ itũũra-inĩ rĩa Thome, Wanjũgũ ahinyĩrĩirie aikari a gĩcigo gĩkĩ gwĩkĩrĩra kũhanda mĩtĩ akiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ rũhuho ona kana maĩ ma gũtherera o hamwe na kũgucĩrĩria mbura. Profit cia mĩtĩ nĩ kũgucia mbura na mĩtĩ ĩyo ĩngĩneneha tondũ tũramahandĩra indigenous na exotic nĩ makendia mbaũ na meteithie na mone na branches mone kĩndũ gĩa gwĩka atĩ gũkiuna ngona tũgĩsapotaga thirikari na thĩ yothe ũhoro wa climate change. Augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩire kũhanda makĩria ma mĩtĩ mirioni 30 gwa kahinda ka mĩaka 2, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩra angĩkorwo o bamĩrĩ nĩ ĩkũiyũkia itacũki rĩa ũhandi wa mĩtĩ na kuongerera tuta cia mĩũngũrwa ya mĩtĩ. Tondũ nĩ tũĩ bata wa mĩtĩ nĩ nyitaga rũhuho, nĩkĩo mũrona tũrakira tũgĩũkaga gũkũ, twakira tũgĩũkaga gũkũ Rĩmuruti, tondũ nĩ tuonete rĩera rĩa gũkũ ũrĩa rĩhuana. Tũrenda nginya gũcenjia rĩera rĩa gũkũ, ũhoro wa rũhuho rũu rũnene rauma na gũkũ rũgoka rĩngĩ rũgakua tĩri ũrĩa mwega wa igũrũ. Wanjũgũ arauga akenya moya rĩtana rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ itemi inene harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũgacĩrithia rĩera. Akahota gwĩciria ũrĩa tũngĩhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa gũcokia riri wa bũrũri witũ, na agakorwo agĩthiĩ kũndũ kũingĩ kũingĩ bũrũri wothe kũhanda mĩtĩ, kũhandithia mĩtĩ, na tũkoiga tũkahoya thirikari ĩmũhe support nĩgetha ahote gũkinya kũrĩa atakinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.